Kĩroko gĩa tene nĩguo onjoria aya macokire thoko ĩno ya Gĩkomba kũhata na kweheria mũhu wa indo cia mamirioni ma mbeca iria irahĩire. Thutha ũcio onjoria mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩyakĩra ibanda ciao werũ marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũcokereria mĩhang'o ya wonjoria. Ta thaa ici ciana ciĩ mid-term, nĩ twahĩrwo, tũtiũĩ megũcoka atĩa thukuru, tũikarĩte ũguo. Capital nĩ ũragũrĩte nguo, aya ndũrĩ na gĩa kwambia nĩ akĩũrwo na gĩa kwambia wĩra, nĩkĩo tũikarĩte ũguo, tũtirĩ na gĩa kwambĩrĩria, tũtiũĩ tũkwambia na ha, mbaũ tũragũra nakĩ, tũraciũrĩrĩra o igĩthiĩ. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa kana kũhĩrwo ndĩ haha. Hathara ĩno ya mamirioni ma mbeca onjoria matarĩirie ĩmacoketie thutha na kũmaigĩrĩra mũrigo mũnene wa kwambĩrĩria werũ. Mwaki nĩ ũtũgiĩte kahinda karaihu mũno, rĩrĩa ũratua gũkĩra mwaki ũcio ũgagũcokia thĩ. Ithuĩ andũ a Gĩkomba nĩ gũthira tũrathira, twahoya mũtũririkane, mũtuone, mũtuone onokorwo no kambĩrũ kamwe kamwe, mũndũ aneo kambĩrũ kamwe ambie wĩra. Na ningĩ ona stoko yahĩa ĩ, ningĩ ona kũrĩa ũrenderia nona no nginya wake, koguo no kũrendekana mbia. Harĩ thitoko ya iratũ ya ciringi 200,000, Samson Ojan augĩte ici nocio iratũ iria arahotire kũhonokia, agĩtarĩria arĩ na mũnyaka mũnene amu namba nene ndĩrĩ na kĩndũ ona kĩmwe ĩrahonokirie hĩndĩ ya mũtino ũcio. Inaniuma sana, stoki ya 200,000 ikipotea hapa kama kuchomeka wazee, si unajua ni ngumu sana. Na thirikari ĩtwĩre kĩnagananga nĩkĩ kĩũragio Gĩkomba, nĩ taito ya mũgũnda ĩkoragwo na thĩna, kana nĩ andũ mendaga kũhũrwo a biacara, arĩa mahuria biacara mendaga kũingatwo. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya nĩokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Nairobi agĩkinyĩrĩria atĩ kũrarĩ na mweke wa kũhoria mwaki ũcio na kũhonokia indo cia onjoria, ĩndĩ gũtirĩ makinya ma naihenya marakorirwo magĩtacũkio. CBD na harĩa fire station yumĩte nĩ makinya 5 gũthiĩ Gĩkomba, thoko ĩngĩhĩa mathaa 10 atĩa, kaunti ĩkuo. Nĩ mbica ĩrĩkũ ĩno tũrenda kuonania atĩ thirikari nene ndĩrĩ na ũhoti na thirikari ya kaunti ndĩrĩ na ũhoti. Gakuya orotete thirikari na kwenda ĩtarĩrie makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kũgitĩra onjoria a Gĩkomba, agĩkinyĩrĩria no ciĩranĩro itakinyanagĩra mũingĩ ũheagwo. Mwĩranagĩra atĩ nĩ mũgwĩkĩra indo iria ciagĩrĩire gũkorwo cikĩgitĩra Gĩkomba na makĩria CCTV na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩirwo gũkorwo me ma kũgitĩra emergency, maũndũ maya mationekaga. Mĩhang'o ya waki thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba nĩ yambĩrĩirie ona gũtuĩka onjoria nĩ makaĩte thogora wa igũrũ wa indo iria marahũthĩra gwaka, rĩu makĩenda thirikari ĩmahũre njeki nĩguo mahote kwĩyũkĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.